No turathie na mbere tukiriungaga matura-ini tugikũranaga njamba. Umuthi tucerete gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro kuria turacemania na Regina Wanderi kana Mrs Wanderi. Akoretwo muhari-ini wa mbere guteithia andu aria maikangitie matuko na njira ya kumuonia uria mangionjorithio taranda ciao cia guthondeka ciondo guciendia niguo makona uboco wa oro muthenya. Umuthi tukũrane Mrs Wanderi. Tariwa na hindi andoka guku ndakora maitu witu ria unjiarite. Ndamuthambia maguru na ndamuhaka maguta. Ngiumagara na njira njiguaga ndi muhonu, ngaigua ngenete, ngaigua ngoro yakwa ihurite ikeno muno. Na ni ngenaga muno, nyinukaga ngenete na ngakoma wega muno. Tondu ni wira njiguaga ihurite thakame-ini yakwa. Regina Wanderi kana Mrs Wanderi ageire na ritana ria kuramata andu akuru thutha wa atumia amwe gukorwo manyamaritio kimwiri. Ngicoka o hindi iyo ni ndahurirwo thimu ngirwo horo wa mutumia muna o matura-ini, ngirwo uria eriga kunyitwo ni mwana ni gacucu gake mitugo-ini iyo akaripo kana mitugo miaganu ni gacucu gake. Riu Mrs Wanderi aramataga andu 172 rungu rwa gikundi kia Gold kuria amonirie njira iria mangihuthira kuona uboco wa oro muthenya. Ndigatuike ni ndira impose. Kwoguo ndamoria makijano matume ciondo na hau niho manjiririe wira ucio wa gutuma ciondo na gutuma mikwa na ngingimera no mekae kaundu ka income generation kaundu ka generate mbeca ta kuiga tuguku mundu tuvuri turia twake kuigana tundu tatu na kwoguo makioya undu ucio na makianjiriria kwenda kuika muno. Umuthi uyu Mrs Wanderi ari na undu angirahira. Wa mbere kindu gitagwa spiritual growth. Uhoro wa kuhoya hamwe ucio ungenagia muno tondu iguaga makiuga kuma hau mundu ni anjiriria uthii kanitha ni ahoyaga ni spiritual growth is there. Wa keri undu wigie kuruta mawira macio mararutwo kaigua mundu ni endedirie kaguku gake ni matumite ciondo kwaja ciondo ni cio ndicionaga ciondo icio ndicionaga uguo ngakena muno. Undu ungi wa gatatu ni togetherness kuhanira na gukoragwo me hamwe. No ona thengia wa kwirutaniria gutangikira andu akuru Mrs Wanderi ni atunganaga na mihinga. Twina atumia na athuri matangihota kuma nyumba. Anyway, tondu ni marabatara wheelchairs, ni ndire mbeca ingihota kumagurira wheelchairs. They are already bedridden. We have them already akuru. Ona magihe ciana ciao matiti ona magi magurira irio cia kuria. Matingihota kuthie gukorwo matira mena untrained matirahota kuheo irio makahuna. They are never seriously taken care of. Ni sickness, they are very sick yet they are not able to access the medication. Haha agatariria ati miambato ona kana meikuruko ni kugiririria athie na mbere na guteithia andu acio. Never dige give up because ni uria hotaga ni njikaga. Even the other day ndiragirite mutu gokaga marehera mitu. Mrs Wanderi ni ateithanagia na andu angi matura-ini niguo gukinyaniria uheani wa utungata wa uramati wa andu akuru. Mundu ucio imatoro ehumburia anyona ni ndoka ni ahona agaikara thi agakena akario ngoro ndekurite akanyua ngamurugira gacai akanyua agakena taki. Ona hakwa mwene ndirari na atumia eri no ni marikitie ku pass angi ngatiga ndamathondeka acio marapasire na kuri ona angi marenda wheelchairs. Na tondu ngemi ciumaga na mucie atumia aria mateithikite rungu rwa gikundi giki onao mari na undu mangirahira na ni tuiguaga tuiganire tondu ria uratuma kiondo ona korwo kunyitete ruthia ni warekia ingikinya ni handu ni ndaga ono ateithika ri kona mundu umwe na njira na ngamwenderia guku mwekana igiri na ngagiteithika ningi gucokanirira gwitu kurigana miaka itu gucokanirira twi hamwe uguo ni tuiguaga tukeneire undu ucio muno tondu ri mundu aturaga gwake nyitete hane arumirwo ni mukamuriu ni arumirwo ni muriu. Mrs Wanderi oigite kioneki giake ni kugia na mucie wa kurumbuia andu akuru mari na unyitaniri na andu a wendi mwega. Mrs Wanderi augite no eguthie na mbere na guteithiriria andu aria maikangitie matuko. Umuthi tugikura na njamba tugakura na Regina Wanderi
ta njamba ya guteithia andu aria maikangitie matuko na kumaninira ihoru. Nũngari wa Mbũi, Njata TV. Ngai nĩ mwega, atũteithia.